Rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko cia atwarithia a nduthi gũcina ngari rĩrĩa makuruhana mũtino-inĩ na borithi makaga kũmakinyũkĩria ikinya, rĩu nĩo makoretwo nĩ thĩna ũyũ. Rĩu niĩ nĩ kuona yabithũkire thĩ ũguo nakoreria ajali ĩmbĩkĩku ya mwanake wa bikibiki na Land Cruiser ya borithi na na nĩ nathikĩrĩria na nĩ nona kuma vau accident ĩngĩkĩrĩte kũronekana mwanake wa nduthi nĩ mũringe nĩ Land Cruiser ĩyo na vinya mũno na tuge ajali nĩ ajali na gũtirĩ mũndũ ũtangĩka ajali no tũmaboya othe makorwo mai agakorwo mai strict barabararĩ nondu gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa ajali. Ngari ĩno ya maabitha a borithi ĩrerĩkana ĩgũthiaga Runyenjes yumĩte Mũkũri rĩrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire na ngari ĩno ya borithi yagũtha mũtwarithia wa nduthi na kũmũraga. Na kũringana na arĩa mararĩ bakuhĩ marauga ngari ĩno ya borithi ĩratwarĩtwo speed igũrũ mũno barĩa bo yakinyia bandũ ya lose control yaũka mbarĩ ĩno ĩngĩ yaũka yacemania na mũndũ wa bikibiki yamũringa naĩ tondũ yamũraga on the spot. Aikari a mwena ũcio maronania matũkũya makiuga ngari ĩyo ya borithi ĩgũtwaragwo ĩtarĩ na ũmenyereri. Mwĩrĩ wa mũndũ ũcio nĩ weheririo na mũborithi atharwo kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũkũgeragia kũmũtharĩkĩra na gũthũkangia ngari ĩyo. Thuthuria wa mũtino ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere. Nakuo mwena wa Kakamega maabitha a borithi marethana na ekinaĩ arĩa matharĩkĩire ceceni ya borithi ya Musanda na kũraga abithaa ũmwe wa borithi na gũtiga angĩ na nguraro. Jana nimesikia mlio sana nikashtuka sana nini inafanyika. Nilikuwa nafikiria ni transformer imelipuka huko, kumbe polisi wamevamiwa huko. Mimi jambo yangu ya kwanza inaenda kwa Kipchumba Murkomen, waziri mkuu wa maafisa. Kitu ambacho nakuomba Kipchumba Murkomen, ushughulike na hata mapolisi ambao wako reserve, maana hawakui considered, wanawachwa tu kwamba wako huko huko kuna amani. Hapana, huku kwamba pia kuna watu ambao wanaweza wavamia. Kũrerĩkana makinyire ceceni-inĩ ĩno makuĩtwo nĩ nduthi igĩrĩ na kuga moka gũthitanga nduthi ĩiyĩtwo no matharĩkĩra maabitha a borithi na kũiya mĩcinga ĩtatũ. Walete polisi wengine waongeze na stima na CCTV. Juu mimi ni Mukuru village elder. Omwama akinipigia simu saa 3 siwezi nikafika hapo. Kwa sababu gani? Sina silaha yoyote, na hiyo vitendo yenye imefanyika hapa leo, si mapolisi na wako na bunduki. Birigiceni ya gwethana na mĩcinga ĩyo ĩiyirwo nĩ ĩratabanio gũkũ ũthuthuria wa kĩrĩa gĩtũmire ceceni ĩno ĩtharĩkĩrwo no ũrathiĩ na mbere. Maabitha arĩa maguraririo mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Bungoma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.